keka ona kuo wira no urarutwo kuratuka makiria ma aruti wira ruhonge rwa ugima wa mwiri 350 ni mandikitwo wira kwandikwo fio kehinyo kwandikwo fio permanent and pensionable permanent and pensionable ni wandikwo kaimana kuri account ya Naikuru. Governor Susan Keka ekuthira 40% ya budget ya Naikuru maundu ni mogima wa mwiri na kuratuka atiriri aya ni nurses tuta clinical officers andu akuria rabu andu a dawa ni pharmacist na public health officers na marahirwo marua ni governor mwenyewe no ramaneire marua we mwenyewe governor Keka we mwenyewe Njoroge nuona county ni cire kitarugirwa Naikuru na Kiambu ri health ni akuwa mbeca nyingi tondu kuratikana ya kiria governor Keka raiga atiriri 40% of the county budget is allocated to health. Riu ngirora thirikari nene ri yo heaga health bia cigana. Utakegire kuigwa igwa maundu Kenyatta. Utakegire tacoka riri kama una magavana ni marageria muno gukira national government. Yes. Kogo pesa nyingi cia bururi ciagirwo kuneo magavana. Tani tucoka riri. Andu aria marateithia bururi ni magavana. Tuthie ndanyita tucoke page 8 the voice the voice he magazine ye thiini tuthie the voice page 8 the voice page 8 no akinya ho yes niko hapa sasa na nigwenda airetu na atumia mujire kana ndo ni uhoro wa ma tondu kura tikatire kamau atumia ingi ni maremagwo ni guthie kioro witeithia cioro cia office tondu cioro cia office ni kecieka cikoragwo ciakitwo corridor ini ria busy rumuritu ni akuigwa thoni kana mutumia ni akuigwa thoni guthie kioro kihandu ringi arume kana atumia ri maratinda makihitukira yani niho ringi marageria story ciao riu ringi mutumia ni akuigwa thoni agikorwe ringi nda yake ndirathie wega kana ni akuigwa tandu mekuigwa uri athi gwika kioro agikoni arahitukiire hari akirigiti arari akamutura bone kamurehera thina riu gakora atumia ni wona mutumia akiuma ta guku agathie kioro na kuria nja kundu kuraihu muno no anyitai na kuratika ati cioro cia maofici ri nyingi ikoragwo cigite kioro handu awkward taru gakora ngoni ofici ri haria thutha kando ti page 8 ni page 8 ya the magazine itagwo the voice ikariti ni page 8 cioro mawabici maingi matiakite cioro haria hagireire na muno cioro cia mawabici ni cia kuherithia atumia tondu cioro ciakitwo corridor-ini haria andu mahitukagira kana haria andu mathia murereteko tondu na gwa thirikari kumwe taru gwe ofisi ya andu gwe ofisi ya kundu andu metawo veterinarians ni akamau ala neti na veterinarians aria ma veterinary the government did not actually have a separate toilet for women kwa kundu kuingira thi wakora ginya atumia ginya cioro ciao ti separate na ciarume by then akiro kiagiria ladies na well labeled no ni thoni muno mutumia agithi kioro office ni haria arume mariagira story yari gakora haria giakitwo ri ukona mutumia araiga ni ndikwenda guka kioro guku tondu ndegweta privacy yakwa ri ira individual taru hena mutumia director wa kambuni marauga athia gwetha kioro bro wa office kwene tondu ya kwao ri haria kioro kiri ri opposite ri ni harume maikaraga na no amenya Njoroge mwiteithĩria wa mutumia tigwa mundu rume akirigwo niguo kuratika niguo gatheti andikitwo haha undu ucio ngenderwo haha ni gatheti ino ni riri ni haha etagwo reception reception ri nona taha methe no turi tika no monania haha mbere itu ri ni ha kuneke riu reception ingiri haha mbere atiko ha kuneke muri tu ni agiuka na skati riu ageni maroka maikaro haria me haria haha ti hakuneke haha na muri tu na skati na toginyo tu ikare unyitithaneti maguru ni ndanyita no na yo ni ra invade privacy ora we haria no ritho ndakuheria ritho haria next ndarenda guthia renda guikara hau ritho ri na maitho marumeti mairanga ri riregeire ha haya kendo kenge cioro icio cia maofici ri he maundu kioro kia mutumia ni kegire gukorwo na maundu maingi muno ha guikia ringi padi ekoni akuhuthirite ha igwe hedo irerwo haha they should be kept with sanitary disposal bins
kioro gikorwo na riri na bucket ndo tutigithia ladies ko tutioi no ni kwiro turerwa haha ikorwo na gicicio kiega gicicio kiega icoke ikorwo na hooks for hanging handbags taru mutumia thikioro ri kioro ko giakitwo wega ikorwo na handu ekuiga egucuria bag yake yona mundu rume handu gwicuria igoti ni ugithi patana igoti arwedio itondo turario hara ni horo atumia icoka ikorwo atiriri icoke ikorwo na riri items carried not only for aesthetic purposes atumia matiku akifeti akuita kifeti rikorwo ya accessory ni indo ciake hi hau ni tuindo twake na to accessory ya gutuma ayoneke complete ni na indo ingi cia bata cikoragwo bag ni akuite niguo ngathikira matakuaga na tikwe kumbe ni ikoragwo na sanitary towels sanitary pads yakorwo na toilet paper yake atumia ni makua tissue paper yake agacoka agakuwa hair styling equipment kandu ga guthondeka njuire yake mondo yao no ndike ndienda ingera ri maundu maingi atiriri hau augo horo wa tauro cio theru ri njurie kaundu no kuhoteke andikani makaheaga mwire tu rova hinde-ini riu akwendu makoragwo na murimu witagwo endometriosis ukoragwo amaiguaga ruo muno handu ha mathondekerwo haria mariteaga padi wa bichire hindi yo ihinda-ini riu ri akaheo rutha agatiga guka wira ni nigiko de boss mundu anjire ena such a problem tutingiaririria ni uthie kabange rutha kabaikare mucie ukira ningi indo icio giaga giteagwo wa bichi kana atia ni kuri binio ya gute kana ya gucikua no andu aria marandika wira ni mekoda mariarize atiriri atumia hindi yo thikũ icio 3 kana 2 kwanja hemwe koragwo atangihota gwika undu akaheo rutha agaikara mucie tondu no karingi atindaga ikarite haria ona ndari wira munene wa bata arutaga itondu ni mwiri wake ti kwenda riu ni maundu ma muturire ni mumbire niguo Ngai amombire riu ri hau no tumatetera tuge atiriri riria mwana wa mwiri tu mahinda-ini macio ri akaheagwo rutha ni page 4 turikie nayo all the other voice akaikara wagwa ni thikũ cigana kwa mweri thikũ 2 kana 3 thikũ 2 no ni ndingikone ni njugaga thikũ 2 no ndimwire ikara mucie yes thoka page 4 how to page 4 ya